riu kuma hau ri ndacokire gukihurira ringi no mundu uria ahoete thimu ri twaikaikara wiki imwe ni ndamuhurire thimu ukimuria Wandeto kana ni amuonete niro ndemwirire ndirenda kwaria na mwanake waritie na thimu iyo akinjuria uriku niria acokire akiririkana akinjira mwanake wa kuhurire thimu hindio ni mbeca ahoyaga na ngakamuhe niria njuririe mwanake wa hoete thimu wahoyaga mbeca ngimwira riu niria njirire mwanake ucio ri hari okite handu mukawa-ini riu ona thimu ino ri yari ya mukawa. Okay. Ona in short no akiuma gwaku ni ari na thimu agithie ari na thimu no mathina maria makoraga ciana o andu makigeria gwetha muturire riu ri na ndwakimake na Ngai no akwendete na nioi haria mwana uyu ari aragi uhoro wake ambiriria anyitite kirikiriro na guoko maitho make noga makiri njereri matire guto gwake noga gukiri njika aca ni aigua ihoya ritu tau ni araigua guoroiga na ni arona ati uraire guku ni tondu wa gwetha Wandeto riu ndenda wiki uguo ona ni njue ni haritu na o andu magikuonaga ati uikarite oro uguo ri mageciria gwi thayu no gutire thayu gutire na ni njue ni uikaraga o kiroraga ringi wahurirwo ni thimu ng'eni ni njue ni woyaga na ihenya muno wiciritie ni mwanake waku na ringi wanakorwo wina iundu cia kuona tayaroka tari we ucio roka niguo na ona githii njira-ini ni njue wanakorwo ukarora kona tari we maundu macio ni maria makoraga aciari aria matete ciana ndenda wite mundu gwitwo Wandeto uri hau mwira Wandeto ni ni mamu wanyu ndagutigiriire withika aiko ni uranjigua coka na mucii na aiko he mundu uyu Wandeto mwire oke guku kwa njanjo kana coke na mucii kana ko ndari no hoti wa gucoka no ethane na manyari ni gumucoka tamwariria Patrick Wandeto ni ndiragwita haha ni mamu wanyu njukite guku gwa Kameme tondu ni kwetete ni Patrick Wandeto ndirakuhoya o hari uri please ndaguthaitha ucoke mucii na ko ndugucoka Patrick ni no nyende uhurire thimu unjire hari uri ako ni wira uraruta ni no ngukena kana hari uri ungikorwo uri Patrick ni ni ngukena wanjihurira oguo wahurire thimu ukinjira uri Thika ndahoya na ndakuhoya please uhurire thimu ni ni nguguteithia haria hothe nguhota ni njui Patrick kwanyu gutie kindu kwagite ona riu no ndirakuhoya ciana cianyu ona baba wanyu ithuothe tukoretwo na kiingire ku Patrick uguo hari uri please tuhurire thimu utuire hari uri na ni tukuigua ngoro citu kinya ciacokwo ni thayu. Thank you. No Wandeto ona maithori macio rari Ngai arakimona weguo gwaku na iguru icokere ciugo ici kwori wira Ngai ira we Ngai niwe waheire mwana uyu na ndwahete agatuika maithori ndwahete agatuika maithori wahete agakorwo igikeno wahete agakorwo ari gikeno ndera mwana uyu kiu nikio kiheo kiria ingienda mwaka uyu thiini wa ritwa ria Jesu njiguira tha Ngai tondu we wiyuirwo ni tha amen riu Ngai akigua Wandeto wa ugicoka ni igua ithui wira ni twambiria tutiri hagi ni mutuhoyagira kwanyu gwitagwo ate witu Baraka na Nyuki. Alright ungeithĩrie muthe eko mucii ari mucii ngumutigite mucii niwe ndiratigite mucii ni ndina kana kanini alright Ngai akurathime na gwike wega ndenda riu niguo githĩ ndwakiona uri hau hagĩikaire ni ndona ndoreke theci uyu njanja onake thank you muno thank you so much be blessed ona wetaguo yeah Hineria dina mathina na mweta eneokaga kaninira thina wakwa akajokeria gikeno kumuinira muthi wathe ndimwinire rucio
ona